Oriri uteti wa ciama uthiete na mbere na gwakiriria o muteti agietha mwena wa kurugamira spika wa bunge ya bururi Spika Muturi no athing'rĩrio ateanirie kiama kia Jubilee na anyitane na munini wa President William Ruto niguo kwendia ngumo yake bururi-ini na makire gitaro-ini gia gatagati. Mũmbunge wa tigania ithũĩro John Mutunga augĩte itanya rĩa Muturi kwenda gũkana tuĩka president nĩ rĩega kũrĩ bũrũri wa gema ĩrĩ rĩbatiĩ kũhũrwo njeki-inĩ kĩama kĩrĩa gĩtĩkĩrĩkĩte na ũguo abatiĩ gwĩciria kerĩ kũnyitana na William Ruto ũkanatuĩka mũnini wake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Asungumuze na mheshimiwa deputy president, asungumuze naye ama namna gani? Asungumuze naye amruhusu awe running mate, ndio wakuja wakiwa wao wawili, kwa sababu aking'ang'ania hizi kura hatapata hizi, lakini akijificha pale anaweza kuwa running mate apate kura ama namna gani? Ama unataka tumwambie nini? Gukira gwa President Uhuru Kenyatta iguru rĩgiĩ ũrĩa angĩendekithia gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya gũkanatuĩka mwaria kũhete Muturi na atongoria a gĩtarũ gĩkĩ gĩbarũa kĩritũ kwarĩra mwerekera wao wa ũteti wa mwaka wa 2022. It's only fair to say that I was sponsored by the Jubilee to run for the office of Speaker, but I'm not running for office of Speaker anymore, so I'm at liberty to do other things. Na mimi sisemi ako na nia mbaya, ako na madhumuni mbaya ama mwelekezo wake ni mbaya. Anaelekea vizuri. Na mimi nikiwa Mutunga nasema aendelee vizuri, aombe kura Kenya yote, na hiyo ni kazi nzuri. Ama namna gani? Sasa lakini namwambia hizi kura zote hizi mimi nikiuliza, na vile ninajua hizi kura zote ni za William Samoei Arap Ruto. Akiaria hindi ya kuheana ũteithio wa uniform cia mathako kũrĩ andũ ethĩ mwena wa tigania, Mutunga augĩte gĩcigo kĩrĩa arũgamĩrĩire kĩrarega kwĩhanda thutha wa thirikari nĩ kwaga kuona tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Tuangaliwe na serikali vizuri. Tukisema mambo kama hayo tunaambiwa tunatusi rais. Wale watu wanafuata tu blindly because they have benefited from positions. Sisi tumechaguliwa na wananchi tuwatetee, na huo ndio utetezi wetu. Tuangaliwe vizuri. Mathina ma Jubilee makĩrĩire thutha wa kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩnini gĩa Kĩamba na kũhonokera hanini maumĩrĩra-inĩ ma gĩthurano kĩnini kĩa Mũgũga kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.